no mundu guthi kuoya mbica yaku hindi ire wari na thina kana hindi ire wiho ni hau ni ndakanania ona mocarĩ njugaga mundu wothe uingagira mocarĩ mukuri ni ngiraga tari kiremba uingiraga winjaga na gutire kindu koragwo nakio ni wohoragwo kiremba kiu uguo ri icio ya kiremba nene no iratumite andu mathukie ngoro ri Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyita geni muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo wa Kamau na ndirakurire ona ngehetoka keno Murang'a Nyeri na Kiambu unjoere guoko na unjire ni kuka chonjo kama jonjo gakena muno ninyu the mwitikite gukorwo musubscribete guku wa Kuroria TV na muthenya umuthi tucereire muthuri wa mwanya makiria guku mwena wa Kabati na uri ukiugaga kuna siri ndani ya nini ndani ya Duma ni kuna siri ndani ya Duma na muthenya umuthi ni murakaru muno wa muno guo hihi ne gukorwo agitutariria niki gagituma arakare amuona twakinya guku na tugeithia ndanenda horo itu ona tuikara haha thi ni ithi gukorwo hihi tukimuthaitha akorwo akiaria horo no mbere ndaya ngoro ngimunyita ugeni tukionekana ne gukorwo hihi aikigeithania Kuroria TV mwathani agocwo na ni ndikundiri na urudi thayo ni Bishop Kiamano ndenderea na ndina uhotani na riri wa Ngai na kuhonoka no honokete ndigwite na mwathani na ikaritie ngoro yakwa kuma ririgana kana kuma riria tutonanite mwathani na ikaritie ngoro yakwa no ndirathie na mbere na no ndiragoca Ngai ni tondu wa hinya no hoti wake gacokeria ngatho Ngai ni tondu wa mihumu miega ya muoyo na ni tondu wa riri mwega wa mwiri ni tondu korwo ni andu ingi maroragio ingire mocarĩ kana korwo ni andu ingi maroragio thaa ici ingire muthike no gacokeria Ngai ngatho na ngera Ngai ni wega kwa hinya no hoti wake na riri wake ni tondu gutiri undu umaga Ngai na thutha na gutiri undu ucemanagia na Ngai ataui uguo ni ndikuo ndi thayo karibu sana nigetha tuigue uria Ngai arenda tuigue yes Bishop Kiamari tokora murakana tukiarangio guo no atwira ati kuri andu hihi marahuthira mbica ciaku ukorwo magitambia horo muru hare nenda-ini cia ukinyiriria hihi ndio we wita mundu Bishop na kuna hihi ritwa ria kuri kihuthirwo uru hare nenda-ini ungiuga ati horo ucio na niki gwathire na mbere niguo korwo hihi undu ucio kunyite na njira iria itagiriire okay ni ngienda gukwira kururia na ciugo ici ni nguciaria kuma ngoro-ini yakwa thiini na ciugo ici Ngai acifuate tondu ciugo ici ni ciama na cina Ngai ni kindu ta almost kindu ta mweri muthiru ndari nyumba gwakwa na ria ndari nyumba gwakwa ri ni ndari live TikTok na ndari live TikTok ri ni kwari na rugari muno uguo ndiari na kiremba ndari na gakofia wa mbere ndari na gakofia ndari kuhunjia ndahunjagia hari andu twaragiria ona ngithiurore nyamu icio andu aria mekirite tondu meku andu aria mekirite ri ni ukuona nyamu icio yari na andu ingi yari na muthana andu 200 ma kindu na riria ndahunjagia ri rigwathire handu ngigwa ni ndathithina ngioya gatambaya ndigirie thithino kiremba gikiuma akiria gakofia gakiuma gakofia kauma ri tondu nie ndari gwakwa ri ndingiatindie ngicokia gakofia tondu nie nda concentrate no nduria ndekaga atia ndekaga na nyingi tungikuoti mandiko ri Daudi ainire Ngai rwimbo nginya nguo cia mwiri ikiohoka na gutire mundu wagiririe Daudi kuinira Ngai na riria mundu wa Ngai ndaikarire thutha wa kindu ithaa rimwe ndarikia live iyo ndathire YouTube ngikora mundu itekugweta ritwa haha na ndimwire na ndimwadressere haha ti ati ni gukena ngenete na ndiri mukenu na ndiri hindi ngakena ngenete niwe na utiri hindi ngeka interview nake tondu reke ngure mundu wa Ngai nie ni ndihiwaga kurakara na ni hiwaga kurekera andu hindi iyo ndari nyumba ni kuhunjia ndahunjagia na maundu maria ndaragia ri andu ni mathikiririe maundu macio andu gutire andu maroraga kiremba andu gutire andu maroraga ndiri kiremba no ni ngoretwo ndi murakaru na ngarakara muno na nikio andu ingi nginya manjagite mitandao-ini na andu ingi makanjaga nginya video-ini ici ni tondu undu wa mbere wi mundu wa thi kana wi murata wa mundu oya thimu uhurire mundu ucio mure ni ndakuona utari kiremba ukihunjia utari kiremba video ni ndamirekondi by the way na gutire mundu wa muhete rutha gutire mundu wa muhete rutha ahuthire video iyo na gutire mundu wa muhete rutha arekondi uguo cio na Judas ni anyina omwe na shaitani ni anyina omwe ni auditigaga kuga tondu nie murata ngituika ngoma ndimwitaga ngoma na ngituika shaitani ndimwitaga shaitani ucio between shaitani na ngoma ni the same tondu mundu ucio maundu maria ekire na kionya muno na agikira na kionene ogima mwega muno mundu witu oka kururia ni thoni nene muno mundu ina hakiri ciake agioka kuoya video agekira thini wa YouTube yake na ndumuhete rutha arahuthira thakame yaku arahuthira mwiri waku arahuthira
failure yaku nigetha atume we mwenyewe ufiru. Mundu wa Ngai ndiakenire ona riu ndire ndakena, na nikiona nginya hindi muoka haria ni ndikiragira hindi wona woka haria namba gwiciria atiriri na riu tondu kururia ni okari ni tutire twahitani nawe kururia ri ngumwira atia no mundu ucio thiini wa kumu address gwake uririkane mundu wa Ngai ni ndirakoretwo ndina to maundu ngoretwo ngigerera hindi iyo na ni ndirakoretwo ndina maundu maingi muno ngerete thuru ni tukumaria no ni ndirenda ku address mundu wothe wingiraga thiini wa TikTok agakora mundu akihunjia kana agakora mundu egwake aikarite uria ekwenda ukoya video ugekira thiini wa social media ucio ti wira we urateithia ngoma kuruta wira ni tondu video ni ndiekaga nigetha mamirekondi by the way hari andu acio theri mundu ucio nowe wa rekondire video iriku na ari gwake nyumba na njugi atiriri kuri andu mekaga kindu gitagwo content creator ri ni mokaga na mundu taruiti ngari wa rumia na wekira maguta woka haha niki ni tondu ni urateithia wira waku ucio ni mundu utatete wira wake na ni mundu utaramenya kuria thiite ndwanyita uguo ugakora thiini wa social media ri kwina andu nginya supporters ingi muno na ni ngoda gukwira undu umwe ona andu ingi muno manjui manjirie kunuma ona andu ingi mekuraihu na atumia amwe mekuraihu na merora makianjiriria kwaria ki makianjiriria kwaria uru ni tondu wa video ino ni oywo ndi nyumba gwakwa na ndamikira video ino ri manjirie kwaria uru na mekira video ino manjirie kwaria uru na manjirie kurumana ucio ti mundu urenda uthie na mbere ucio ni destiny killer no muthio na video no irasakirite na gwiciria na viewers ingi muno na YouTube mundu ucio na korwo no iwe na thikiririe uhoro uyu ri athirwo ni athia rute video mundu wothe wekirire video iyo either no kana no tondu wa mbere uria wekirire ndimwina ritora ndi mundu njui na ni munata wakwa na ni munata ukaga hakanjika interview no ni ekirire video atari na permission ya Bishop Kiama na kiu nikio gitumite ngoro ndi murakaru na nikio giatumire nyambe ndi marugamie ngimera ndikwenda gwika content ingi na ndikwenda kuheana undu gitoni reke ngore undu mundu itago kururia maundu maria nie njaragia haha ri njaragia maria nie njui na maria Ngai andeithie gwika atia uguo nie ti content ngoragwo ngika atia bethe ona andu acio ni ngoragwo ngifeva mundu wa Ngai ona andu acio ni ngoragwo ngisupport na njira nene ni tondu mahuthagira ritwa riakwa na kurira thiini wa media ciao kururia na mundu ucio noka haha ri nioka ni agwika contact na ni aria nawe no finally agicoka kumagara ri ona ndirenda mwaranirie no video ekira ri video arekira nigetha we agucambithie nigetha we agie na ritwa na nikio ndirerire Ngai muthenya ungeko no weroreire video igi mundu ureka uguo nigetha acambithie mutungati mwenzake mundu ureka uguo nigetha acambithie mundu mwenzake Ngai arugamie YouTube ucio irugame hau kugie na githogothano wira ucio uraruta wambe urugamire hau. Bishop Kiama hihi ni ndona warakara muno ni mundu gukorwo akioya video yaku utari na kindu gitwa turban hihi kidini ni mahitie gukorwo hihi mundu akiingira kuhunjia atari na turban na andu ni mamenyete gukuona na turban. Okay, wa mbere ri thiini wa dini ici nguraga ni dini nyingi na ndariria andu amwe gwe kundu ngithie kanitha-ini mundu wa Ngai ukore akurino matari na iremba maingira kanitha ni macirutaga ucio niguo watho uria tuoi wa mbere kiambiriria gia githomo kindu kiku kiambiriria gia githomo giki ndiari kanitha-ini ndari gwakwa nyumba by the way ona haha nguka nigetha njuke hau ngucokerie kiuria kiu wega mundu uyu ureka uguo nigetha urakuoya mbica utari kiremba ri mundu uyu ti gugwaka aragwaka ni gukumomora arakumomora niki tondu arenda guthukia ritwa riaku haria ritwa riaku rirari ricoke thi kiuria giaku mukurino guikara atari kiremba ti mahitia tondu nie nyumba ni gwakwa njoke ndi njugaga undu uyu na ndietigagira kuga tondu nie ni njaragia na ndietigagira kuga mundu wa Ngai na ni ngukwira undu umwe na mundu hau athikiririe kiremba njugaga ti boxer kana wandawia ati waikara utari nayo ni ukuigwa wina thiri kana ni ukuigwa wina magigi kana wi gwaku nyumba iyo ti njaga ni no humbirite hangekira mubuto na ngekira nguo nwanyita iyo niyo njaga iria Ngai ogire humbire njaga no mutwe wakwa riria ndi nyumba niyo na ingĩingĩra nyumba nie kiremba ndikoragwo na shughuli nakio niki kuri mundu utoi meaning ya kiremba giki uguo ona ndikiohete ri kiuthirite mutwe wakwa kunyitia kiremba kiu nigetha giki atia kinyite uguo giakinya handu ri ndakinya nyumba ri ona ni ngoragwo nogete nikio nwanyita ni ngoragwo nogete na ngakorwo mutu ucio ni uraigwa rugari uguo ri kiremba ni njigaga thi ni ndigakufia kangi gathini ngekira gakufia na toni nyika tondu ni kuri andu ingi guko contact andu mokaga nginya social media ri ona ngime ngumo ri ona ngimo ikaine muno ri ni mokaga na tukufia tu ona ringi mundu ucio agoka nginya gakufia kau gakinyite ha nenjete njuiri no mundu ucio ndukona ekiritwo thiini wa media na gukerwo mundu fulani kuruta kiremba nwanyita no Bishop Kiama oka nitagoretwo yani thino nitagoretwo
ngoretwo njikarite riri rita kwa mundu ndiraikara kana nita njikarire riera ria mundu kana ngaikarira yani ono githie na barabara ni urehugwo no gitonya handu ona akao nikio uraigira ni uretigira hatikaie mundu kuhura mbica miki social media mundu wa Ngai ona ni uretigira tondu ni guku ni ngitungataga ri ni uretigira ona sande kuruga mahana na mundu gucerete kanitha-ini ona akao ni muhiki tondu ikuhurwo na ikiro social media ero uyu cio bishop wanyu nena muhiki na ringi matiyo kana ni relative kana sisters kana brothers uguo kiremba ona we nyumba gwaku hufai kukana uragikana nakio niki Ngai agigikwarĩrio tari na Ngai waciarirwo tari nakio ona Musa njugaga mundu wothe wingagira Musa ni mukurino ingiraga tari kiremba wingiraga winjaga na gutire kindu koragwo nakio ni wohoragwo kiremba kiu uguo ri icio ya kiremba nene no iratumite andu mathukie ngoro ri nene iratumite andu magurario ngoro ri mundu wa Ngai ri icio yo ri ni ehere tondu uria wekirire na statement ri andikire ri andikire statement itari na mutwe mwega ya guthukiria ritwa Bishop Kiamari kuhorogi ukoretwo githine ni cio kinyiriria wigi kuri andu hihi marakuhe warning no horo wa guka na ngima yuka magitharikira kanitha waku ndi kana uhoro cio kinyita reke nguteithie ngoro ndu mundu wa Ngai ni okumwo kiambiriria from last year undu wajirie na siasa na ndiko wakuo uguo wajirie na siasa na ngwire undu umwe ngakenera Ngai muno ni tondu ona hindi ino turari kuria Maina OTC araheanaga ndumiriri kuria KICC ri ni araugire hindi iyo ya githurano ri ahunjia twari mwanya na Ngai ndakenirie ni undu uriku kuri ma supportaga thirikari kuri ma supportaga Ruto twi hamwe nie ndari mwena wa Ruto na ndingitiga kuuga uguo na korwo economy ni ndito na no ko andu ni mekurumana nie ndingiaga kuuga uguo tondu nie ndio uru wake ona Uhuru ndi ngitukimuthura tutio uru wake na korwo niwe warugamaga hindi no tungiekire ata no tungiamuthurire thina wako wanjiriirie hau na thina wambiririe hau ri ni handu ndathire mahoya na hindi ndahoyaga ri ni kuri mundu wanjoire video na njoire na thimu ino yakwa tukihoya na ni ndagwetirie horo wa milioni 10 ciaheaniro iria muthamaki wa bururi uria waritaire gwira ni agwika atia na ngikiuga atiri jamu icio ngikoni ikuheanwo ri cigairwo andu othe tondu na ithuĩ twakĩrĩ Kasarani ĩyo hau niho bara yambĩrĩria from mweri wa 8 nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndũraga hũragwo bara ya andũ arĩkũ bara ya andũ acio nginya ona ũkahũrĩrwo thimũ ingĩ cia gũthirite no ũkahũrĩrwo thimũ ingĩ itarĩ na kũrĩa irĩ ũkerwo ngatia after that nĩ ndaugire nĩ ngahingũra kanitha Ruto eka atia apicwo kanitha wetagwo bottom up no anyita na ndiahingũraga kanitha wĩ siasa andũ aingĩ magĩũka makinyita maũndũ andũ nĩ agũthũkia niĩ baithe wĩreke ngũrĩ ũndũ ũmwe andũ niĩ nĩ njũkĩte kũmenya mũndũ gwĩtwo Jojo Kamau andũ nĩ akũhenania na andũ matiendagĩra mũndũ wega magĩũka makinyita ndeto magĩkĩra ndeto ici makiuga mũndũ ũyũ arandĩka kanitha ũguo nĩgetha Ruto akamũrehera mbeca niĩ ndikona bata na mbeca cia Ruto twarĩ na bata na ũmwe ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa na ũrĩa Ngai anjarĩirie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai ona Maina OTC athiĩ KICC rĩ araheire akũrinũ ndũmĩrĩri na maramuthikire na ndeto icio aririe ri no imwe cia iria ndakoretwo ngiaria na ngimusupport muno igana kwa igana tondu ni murata wakwa nie ndiamuhurire na ndimuhuraga no umuthi mundu wa Ngai nie ndanjiriria maundu makwa ndoka guku hindi kwanja ndari Mombasa ni ndacokire ngithamira itura riri ria Kabati kuma hindi yo ndoka guku ndiri hindi ndaikara na thayo urahurwo thimu ni uyu kahurwo thimu ni uyu reke ngwire andu ahonoki na ni ngwenda kuma address ya ndimere angikorwo kuri mundu ungikuraga muhonoki wa muthu ya muhonoki ni muhonoki thu ya mukurino ni mukurino na ndikwaga kuga uguo na ndiri thina nao tondu ti othe oru no ni kuri capacity ya andu aria oru na andu aria matendaga kuona mundu agitherema wanyita tume hau hani hokire kanitha-ini mundu wa Ngai tungihingura kanitha ni twathoma kanitha uyu almost kindu turorete mwaka turorete mweri wa 8 turorete kunina mwaka kindu mweri-ini wa ki kurari mweri wa kindu mweri wa kana akondirahitia mweri wa kana gioka guthira hau niho ndabangirwo jama mundu wa Ngai na jama iria ndabangirwo ngibangirwo jama kanitha gioka ukibunjwo no kiyo indo na kanitha uyu ri wabunjwo ri ni ndonire kuri andu angi mathire makiugaga ni maheni bisofu ndayitwo ni ndetire mundu etagwo wa Masi na ngita mundu etagwo Ngugi wa Karanja video twamikiire guku thiini magiuka makirenganga wiring yothe ya kanitha Jojo wa Kamau ya wiring ndekirite na matawa ndekirite tondu kuri andu mari haha ira nginya tugikira matawa macio magiuka makiruta matawa macio makirenganga wiring yothe na magithie na makiya indo iria maire makiyita baya makiya federa tondu reke ngwire undu umwe kirege tumire njuge na ndigatiga kuga uguo muici wa mukurino ni mukurino federa iria ciairwo guku ri gutire mundu ungiya federa ya mukurino na federa ni jitigire muno atoi kuri aratwara na macuka ma kanitha jama ya bangirwo na ngiuka ngiywo na ndugeciria ati wiyitwo ni andu akuraihu no andu aria makui andu aria mathikagiriria social media andu aria manjirораgira andu aria maiguaga cigo iria ndiraria na andu aria
maiguaga uria ndararia tho ya mukurino ni mukurino tho ya muhunjia ni muhunjia tho ya bishofu ni bishofu tho ya muini ni muini tho ya murata ni murata ucio ngi mwenzako ni gwakiirwo Njonjo wa Kamau na indo iria ciairwo ri ni mahotire kuiya na magithukangia ingi na magitiga meka maundu maria mekire no ngacokeria Ngai ngatho ni tondu gutiri handu ona hamwe nie njokete na thutha kana ngagwa no ni macokirie ni mendire gucokia ngoro yakwa thi kana ni mendire gucokia kioneki giakwa thi no ngira Ngai reke kioneki kiu Ngai ugiuke ukiambatiritie tondu nie ndiahinguraga kanitha ni tondu wa mbara ciao. Bishop Kiamari urenda kuga andu aya othe gukorwo magigutharikira ri maragutharikira niwe kuhingura kanitha maragutharikira niwe gukorwo hi ugisupport mutongoria wa bururi kana maragutharikira niwe gukorwo kiandika kanitha waku bottom up ni mukaga kanitha ritwa tondu na kanitha ni muke no kahurwo mbica hindi ingi andu akira kiratuma matharikire ri ni murugamo wakwa ni ndikiama murugamo wakwa na githomo na witikio wakwa na kuga nie ndigutishwo ni mundu ucio ni wa mbere. Wa keri ni gukorwo nie ngoro-ini yakwa ri nie ndiri uhinga nie nyendaga kwaria ma na kiria nie ndutitwo ni Ngai na kiria Ngai witu anjirire njaragie ta mutungati kana ta mundu muitiriria maguta tondu ndingiamuritwo nwanyita na kiria gitumaga andu ya matharikire ri ni gukorwo ndiendaga thiritu ciao na andu gutharikira ni tondu ni njaragia ciugo iria matendaga cio kwario na nguri undu mwe mwaria ma ndendagwo ni andu athi na mundu kwaria ma toguo andu marerwo ma kana toguo turerirwo wega muno tondu ndiranyitire kiugo kiu kia mweri ucio enana atungati twari mwamu na Ngai ni arakarire ni undu ucio ni uturaga andu muno ndarikia kwaria ni tondu mundu wa Ngai nguri undu mwe hindi ria ungiciara mwana wone mwana ena kioneki ni kuri mundu umagira aga support kioneki kiu hamwe ndironire muire tu mwarathire kuria murimu arathia aratengera mahenya arahota aroka araheo nyumba na arekirwo maundu maria mangi ni tondu thirikari ina bata nake ni tondu bururi wina bata nake umuthi mundu wa Ngai ono ngiukira korwo ina kiheo ona bururi Ngai uga ni gwaka na mwaki wakane mwaki andu agwo support ni atare ona ngitia honoku no aria honoku matingi support kioneki giaku tondu wa mbere matirenda umakire matirenda wiki atia matirenda umakire uguo ni megwetha juu chini tondu haria he kanitha haria hangi he kanitha no kanitha ucio ndoirwo guku nikuo kwairwo niki tondu andu aria me haria na aria me haria ri matirenda umakire tondu hindi ria wathoma guku sadi mona ni koima andu ingi kandi koima kimumu kia andu ri kana ni mona hani haroka andu muthenya tondu matutwiragio na no kotha ici mehugururu-ini guku magitutiriria atia turoira ri andu acio ni maihuragwo ni wiru na ndirenda gukwira ti andu nduriri ti andu matoi Ngai ni andu moi Ngai na ni andu maramenya ni atia ureka thiini wa nyumba ya Ngai na niki ureka twi hamwe uguo undu uria wiho ni atiri wari ho nigetha Bishop Kiama acokio thi no ndu ucio ri mundu wa Ngai ri wari ho nigetha njokio thi no ngacokeria Ngai ngatho tondu bururi wa Kenya ri bururi wa Kenya wina maundu maingi muno na bururi wa Kenya ithu turi ya authority ya kuhunjia bora ni okorwo ni fuatite watho wa thirikari uria thirikari irenda mundu wa Ngai kanitha no wokire na ngucokeria haria twariria ndekirite bottom up kanitha no wokire no kihurwo mbica oka no kihurwo mbica nona wokire no kihurwo mbica eno twahuritwo na ngigwa karanja ni ndiari ho mbica ini ndi kuri yarutirwo wokire no kihurwo mbica no ria wahurire mbica ri ndonire mbica icio internet-ini kanitha bottom up new Akurino ministry na watangitwo mukurino umwe murata wakwa na mukurino nyendete muno na nie ndiri tho yake ni watangitwo haria watangitwo ri na miario ria maririe ri ni maririe miario ari mingi muno angi makiuga ni kibanda angi makiuga anga ni pesa mfukoni no nie ndiakire no horo na ndie no horo ihindi yo nie tondu already nie ndabangite na ngera andu aria tukoragwo nao tuika interview na uria mundu witagwo muhia wa maingi ni ari haha na ngimura kanitha ni twacenjia ritwa ndakoretwo ndi ucenjetie ritwa mweri mbere before mahurite mbica hamwe na ngimera ritwa ni twacenjia uhoro wa siasa uhoro ucio urerwo kanitha ni wa siasa ni tweka atia so aria mahurire mbica mahuraga mbica nigetha manjokie thi na nigetha supporters aingi akwa na nigetha andu aria manyitagirira nigetha andu aria mani supportire matige kuni support na nigetha andu aria manyitagirira matige kurugama nanie hamwe no ngacokeria Ngai ngatho ni tondu kindu gitagwo social media ni ri maundu meri gu succeed kana kuraga mundu social media tuikite mochari social media tuikite mathiko no ngicokeria Ngai ngatho ni tondu ona mari andu icio ciothe maririe na ni ngwenda ku address andu acio mahurire mbica andu acio moire mbica icio kia nguri undu umwe mundu witagwo Njonjo wa Kamau umuthi uyu ni turakorwo na magongona na tugeta aciari aitu na aciari aitu muno makiria mena thimu ici na hindi ria urathie kwanika mundu kana hindi ria urathie kwaria uru wa mundu uririkane baba no akorwo atari na thimu yo no neighbor kana ciana iria cimwitaga guka kana iria ciitaga mama ci hau cina thimu icio uguo ni kuona mama we ekiritwo cithie cire guka atiriri turona mama witu ekiritwo haha ni atia kurathie na mbere
hamwe nĩ atia kũrathiĩ na mbere maririkane mĩtugo mareka na wana ũcio menaguo na ũrimũ ũcio menaguo wa wana andũ njugaga kũrua tigatagate ka maguru ni hakiri ange maruyute gatagate ka maguru na matire hakiri na me social media na ndikwaga kuga uguo ni tondu riria gukira no ndeto cia kiama riria gukira no ndeto cia kiama riria gukira no ndeto cia kanitha riria gukira no ndeto cia kanitha wa bottom up riria gukira na kanitha ndio hurire mwaka mugimari urenda kuonia andu atia urenda kwethera mundu ucio down follow yake we nduri CID tuwe wajiarire we tuwe we hau ati uke wajie gwika maundu maria Bishop Kiama arenda kana tuwe guka kunjira uria gwika ni kuri thirikari ni kuri katiba na ni kuri sharia ria fuatite ndurite hana nie ndire ndakona maruta macio mundu ucio hindi ria ekira nyamu icio ri ni eguthie baba wanyuonio muciari waku ni eguthio ni atumia itu muthi umena cio ni maririkanage nie ndi muciari o to ria we muciari ahuthagire hakiri cia muciari atige kuhuthira hakiri cia wana yeah. Wow, Bishop Kiama onekana ta murakaru muno andu reke ndu mwe mundu takojeto Kamau tungikorwo turi andu atwe serious muno thiini wa utungata uyu ri na tungikorwo twi serious ri huduma no ithie na mbere na kanitha no tungikorwo maundu maria tureka kana maundu maria tura support ni maundu bori muri umuthi reke ngure Jejo wa Kamau wi murata wakwa na njaririe mundu wi haria kiria gikuriaga kinene ni murata waku na ngure andu muona cirikari tuthomaga na guku ndugathondeke ati ni manyendete muno maheni hakuna kitu kama hiyo gutiri kindu ta kiu umenye hindi ria taru hindi okoirwo ni kwagire musuko wa cirika ni madisapia niguo ni kwagire musuko hindi no kanitha wanikwo wa cirika ni meka atia ni madisapia wiro ucio wothi urutite hau Jojo wa Kamau kana wiro ria wothe urutite ri watuika waki watuhu no ngacokeria Ngai ngatho gitumi kia gituma njokeria Ngai ngatho ri ni kuri mbuto augire na riria twarithie haha ri ni ndaugire ni ndaiwo Jojo wa Kamau reke ngure ndigukuhitha kuri indo imwe ndagurirwo o wiki o ndairwo indo imwe ni ndahotire kurikava ata microphone ndahotire kurikava thitima yarengangitwo ndahotire kurikava indo imwe indo iria tari ndahota kurikava muthio ni ite tondu ni kwairwo ite 60 ndatigiirio ciari ite 8 ndatigiirio ite nini muno ite iria ciatigirwo no muthio ndiciruta uko ngacitwa ngathie gwetha gwa guciga so nie kiugo kire ingiuga ni atiriri marakara makwa ri na marakara maria makoragwo ngoro-ini yakwa ni atiriri nona maundu maya mothe twikagwo Ngai ni akoragwo akimona mucio wa matu-ini na Ngai ni acũthagĩrĩria kona mundu ucio ni ari ngoro yakwa na ni riragĩria gutungata Ngai niki giatuma Jojo wa Kamau hindi iria mundu uroka kurathimwo ngwire undu umwe niho andu maroka kuingihiria mucene kirathimo-ini munua matuhuhu ukoraga nginya andu ni mararia yani reke ngwire mundu aingagirirwo Jojo wa Kamau ngwire undu umwe ungikorwo wi thiini wa society no korwo ni wamwite gutungata Ngai wingagirirwo nginya gwaku nyumba kumenyekanage na nduri woni andu nginya mundu uri uhikitie Jojo wa Kamau no ukoraga mundu ahikitie mundu fulani makageria kumudescribe hamwe tondu andu acio ni oragi acioneki na njira nguhi tu wa mahuthagira roho wa Jezabeli roho wa mundu witagwo Adonija na roho wa Absalomu na ni roho muru muno na roho ria urahuthika kuri andu a Ngai ni roho wa kuraga cioneki cia andu mundu wa Ngai ugakora miario ria rario nginya social media nginya andu aria marata social media ri wathie nginya nyamu-ini ya mundu ucio bica ri ugakora ni mundu wina hakiri ni mundu muthomu ni mundu uraruta wira ugakora mundu ucio ni muthomu no thiini wa hakiri ciake undu ria araruta wira ri ndari na hakiri cia kuruta wira wake na guteithia andu aria angi kiria twina kio muthio ni destiny killer tu hamwe destiny killer no nie ndimio iri ndameria ndimio iri ta nyau nie ni gutiga wanjuraga rucio rungi ukangora ndi muoyo tondu nie ni ndi maundu maingi maria Ngai ahete uguo to undu umwe wa guikara ha kanitha-ini na to undu umwe wa gutura haha tondu ona ingiaga kanitha uyu mundu wa Ngai ona ingiaga ukorwo ndirahunjia haha I have nie ni ndi andu aingi muno na thi ndi andu aingi muno country wide ni ndi andu aingi muno ndungatagira tu hamwe uguo no macambie kanitha no wega wakwa na wega wa Ngai mahutirie kanitha kiria gi thiini wakwa matire meheria na uthire makeheria na bado ni hindi rutukite ni mona njikarite uguo ri ni kwiruga ndireruga ni kuhia ndirahia uhoro ni ngumahedi mahete kumwita no ngumwita ni hindi ru mwaki urakana na no ngumahithuriria maundu maria mothe mareka na motuhu maria mothe menamo ni tondu ni Jojo wa Kamau ni ndingiguthiira na ndire ndathiira mundu na nikio ndaregire icera ri andu acio nikio ndaregire thiritu yao nigetha ndiikarie ni na Ngai wakwa Bishop Kiama tugicoka ringini wakorwo thiri uhoro ndinaguo muingi muno ni tondu aria maraturaga mundu wa Ngai ri ti andu mundu tareke guteithia ngiro ndu umwe na ni nguhutia andu haha kuri na andu aingi muno mahana tani manaina manahunjia he mundu umwe tu murata wakwa urakiriria araiga arenda kuhithuria kindu gitagwo cakahora tu uranuthikiriria uhoro ucio cakahora tu ri nima ni andu akiroho
aria moragitwo mundu tani akoragwo wini-ini wakwa ngoragwo utungati-ini wakwa ngoka ngoragwo na andu aria marakuraga ri nduri waria uru wao nginya social media ona ingithie nginya radio ngikadathie kujaragia wega wao no ni atiriri ithuĩ ni turagitwo na turagagwo na njira eno imwe mundu wa Ngai uthie undu umwe andu aya kuri andu magaruraga kanju makagarura kanju matohoyagira kanju ciugarie andu aya ni kuri makinyangaga Biblia matohoyagira marangite Biblia nigetha tuthire metagwo kugeka na kuruma nigetha turumike no kiria Ngai arathimite gitingika atia na aria maturumaga ni andu ungita baba ni mundu ungita mwari wa nyukwa kana wita mamu no arakuraga nigetha ndugathie na mbe koro mundu wa Ngai ni andu ya kurio ri ministry no ri ndingithie na mbere no ni njokageria Ngai ngatho ni tondu wa andu aria mehande macokeri ngatho ha kamera-ini uria ni kuri andu ingi manaigua ndumiriri ndana heana na angi makamiamukiria ona mundu akaruta mbia ciake muku akandumira akanjira ministry ni thie na mbere ona riu mathie na mbere na gwika uguo na ministry no iguthie na mbere Bishop Kiama akorwo kihana namba yaku haria na hihi we mundu agitoka kuona ri agikuona ku namba yako ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415 ni ungienda kunyona no unyone na thimu yo no uhurire aria me kuraihu no uhurire no arie WhatsApp no arie Facebook jitagwo Bishop Kiama Rito official ni ndireheririe no ndigitwo Bishop Kiama YouTube jitagwo Bishop Kiama official ungienda kunyona wewe guku no ngore ha kabati ni ona ndimeraga atiriri Jojo wa Kamau mundu renda kumenya undu uria ndireka ri tiga gutinda ukiraihia kanua na hau ukahaha uguo woka ukawoneka wira karia ndireka atia tondu ndamerie turenda gwaka kanitha niguo kioneki kiu kiambire gikiringo na gigithira no Ngai ari ona hinya no ngienda kunyona ngora ha kabati flyover from Tuesday rire itari mawira-ini makwa na Wednesday na Thursday na Friday ni ukungora haha kana Sunday wi karibu na njoke ndimwire kanitha uyu ti wa kurinwo atheri aca ti wa kurinwo atheri kanitha uyu ni wa andu othe mundu ngigwa no ke guthoma kanitha uguo wi wero kamwe ungienda kuni support wende kunyitirira na ministry no iguthi na mbere na nditete kioneki kiria giatuma address ya andu acio Jojo wa Kamau acio mekite maundu macio ndingioya mbica yaku Jojo taru twi nawe nguhure mbica ndimikire Facebook na njugi ucio niwe Jojo wa Kamau na nyanjiririe kuheana ndeto ciaku na ndeto icio ndiciui nyanjiririe kuga Jojo wa Kamau ngumuonete Jojo wa Kamau ndahikanitie agatia nui maundu macio ni maundu ma mundu privacy uguo andu aya ona riria muraruta wira na Jojo wa Kamau ri maheage githomo tondu we ni urutite wira uyu muno maheage riri no ri njia kuga tigai kwandikaga ndeto njuru na nio metagwo bloga te hamwe nio metagwo bloga aria maragia ndeto iriku so ni gutire mundu hete rutha rwa guthi Facebook kuruta mbica yakwa agekira thiini wa YouTube o tiga we woka wanjika interview haha thi wikire mbica na wikire rugano ruria twaria uria Ngai aguteithia na andu uria meku respond ni thina wao na ni wega wake wao no mundu guthi kuoya mbica yaku hindi iria wari na thina kana hindi iria wiho ni au ni ndakanania na reke ngwire ni kuri watho na ngwire undu umwe ni hari ni tatindanagira na maundu tondu na he mundu wanjiria ati ndona mbica yaku ikiritwo ri ng'ani wang'ania ndui mutengerani uti utahumaga thitanga andu acio ngimwira aca ni ndiguthitanga andu tutiguthukuma ndenda guthukuma ri ndamatigiranga na twamatigiranga Ngai ri tugi atia iti tumatigire Ngai Ngai akiri na hinya yani Twacokia ngatho muno Bishop Kiama na twakwendetheria mahinda mega handu-ini ha Kuroria TV nguririkanie ndukana gu subscribe thiini wa channel ino itu na makiri mwena Facebook ni Kuroria TV TikTok Kuroria TV Instagram na riu twina thread no Kuroria TV handu hothe ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kukaa chonjo kama Jojo until next time bye bye.